Horo wanyu, horo waku, we mwega, ndĩ mwega mũno makĩria, Ngai wamenyereire, njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku, Kristo twĩ ndũgũ nake, nĩ nyenda kiugo kĩa Ngai mũno, na kuona atĩ nĩ atũrathimire na mũthenya ũngĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca na gĩa kũmũcokeria ngatho. Thengiũ mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria message ĩno. Tuthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai no igũrũ rĩa maũndũ mothe, reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo. Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũthathĩya na twauga gũtirĩ ũngĩ tawe Baba, wombire indo iria ciothe tuonaga thĩ. Mwathani Ngai wakwa, ona ithuĩ tũrĩ aku Mwathani, na nĩ ũtũĩ Baba, maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai nĩ ũmoĩ Mwathani. Ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩaku atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria na we nĩwe kĩrĩkĩrĩro, atĩ wĩ Alpha na wĩ Omega Baba. Ndahoya ũtuĩke wa gũtũririkana na njĩra ya mwanya Baba, we nĩwe ũĩ kĩrĩkĩro gitũ, wetona kĩambĩrĩria gitũ Mwathani no we tu wakĩũĩ. Ngai wakwa, mĩaka ĩrĩa tũtigĩtie Baba, twahoya tu Ngai wakwa tũtuĩke a gũikara na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya ũthiũ waku, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. He mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, ũrona video ĩno Baba, ũramũririkana na njĩra ya mwanya. Ngĩoyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, atĩ mũndũ ũyũ onire nĩ kũndũ kũingĩ angĩthire gũthikĩrĩria kiugo, no atuĩka wa kũrũgama thĩinĩ wa channel ĩno, na atuĩka wa gũthikĩrĩria Baba. Ngagũcokeria ngatho na ngahoya tu Ngai ũromũririkana na ũrotongoria mũndũ ũyũ na ũrotuĩka wa kũigua mahoya make. Baba, reke YouTube channel ĩno ĩkũre nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mwathani Ngai, kiugo gĩkĩ kĩrokinyĩra andũ arĩa othe ũngĩenda ngoro ciao makĩigue, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ũmũthĩ tũgũthoma Genesis, no tũrathiĩ na mbere twĩ Genesis 17, na nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Abraham na Ngai kĩgiĩ kũrua. Reke tũthome tũigue ũrĩa ĩrauga. Na rĩrĩ, rĩrĩa Abraham arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 99-rĩ, Jehova nĩamumĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Mũrungu mwene hinya wothe, tũũra ũnjathĩkagĩra na ũtarĩ na ũcuuke. Ũtũũre wathĩkagĩra Ngai na ũtarĩ na ũcuuke. Ũcuuke thĩinĩ waku nĩ gwĩkaga maũndũ marakũhukumu, na gwathĩkĩra Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make na gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai. Kũu nĩkuo gwathĩkĩra Ngai. Na niĩ nĩ ngũtũũria kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa nawe, na nĩ ngaingĩhia mũigana waku mũno. Abraham agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, hakwa-rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe, we nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Ndũgũcoka gwĩtwo Abrahamu, ũrĩtagwo Ibrahimu, nĩ gũkorwo nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ngũtũma ũciare mũno na ndũme ũtuĩke ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, nao athamaki nĩ makoima thĩinĩ waku. Nĩ ngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gatagatĩ gakwa nawe na njiarwa ciaku iria igoka thutha waku, na nginya njiarwa ciaku cia thutha nĩguo nduĩke Ngai waku, na nginya njiarwa ciaku cia thutha nĩguo nduĩke Ngai waku na Ngai wa njiarwa iria igoka thutha waku. Verse 8 ĩkauga, nĩngakũhe bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani kũrĩa ũrĩ mũgeni, rĩu ũtũũre ũrĩ igai rĩaku na rĩa njiarwa ciaku iria igoka thutha waku, na nĩngatuĩka Ngai wao. Ningĩ Ngai agĩcoka akĩra Abraham atĩrĩ, we-rĩ, no nginya ũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa we na njiarwa iria igoka thutha waku. Harĩ njiarwa na njiarwa iria igoka, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe na njiarwa iria igoka thutha waku, kĩrĩkanĩro kĩrĩa
mũrĩmenyagĩrĩra arũme othe thĩinĩ wanyu thĩinĩ wanyu nĩ marĩruaga. Koguo kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Abraham, na Ngai amwĩrire gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkoragwo gĩ kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Andũ arĩa othe generation ciaku rĩu nĩ irĩruaga. Mũrĩruaga nĩguo andũ acio nĩguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa nawe. Mũrĩruaga nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩkanĩro kĩa Abraham na Ngai. Okay. Harĩ njiarwa iria igoka thutha, mũndũ mũrũme wothe thĩinĩ wanyu no nginya arue arĩ na ũkũrũ wa thikũ 8. Kana ga thikũ 8. Ona gatininĩte wiki. Kũrutia ũrĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, kana arĩ mũrũguo kana arĩa magũrĩtwo na mbeca kuma kũrĩ andũ a kũngĩ arĩa matarĩ a rũciaro rwaku. Mũndũ ũcio wa gũciarĩrwo nyũmba-inĩ yaku kana wa kũgũrwo na mbeca ciaku rĩ, no nginya arue. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kũrĩ Ibrahimu arĩ thĩinĩ wa either mũgũrĩte na mbeca, no ĩtene ngombo nĩ ciakoragwo, either mũgũrĩte na mbeca, either ciarĩirwo kwa Abraham, acio othe no nginya marue. Kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mĩĩrĩ yanyu gĩgũtuĩka kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Verse 14 nĩkauga, mũndũ mũrũme wothe ũtarĩ mũruu ũrĩa ũtaruithĩtio mwĩrĩ wake rĩ, nĩakeherio harĩ andũ ao, ũcio ndahingĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Abraham. Nginya Ngai akĩra Abraham atĩrĩ, ha ũhoro wa Sarai mũtumia waku rĩ, ndũgũcoka kũmwĩta Sarai, arĩtagwo Sara. Nĩngũmũrathima na ti itherũ nĩngũkũhe mwana wa kahĩĩ, ũciarĩirwo nĩwe nĩ Sara. Wow. Tondũ ndũmĩrĩri ya Abraham tu Ngai okire nayo nginya ya mũtumia wake. Nĩngũmũrathima nĩguo atuĩke nyina wa ndũrĩrĩ, athamaki a ndũrĩrĩ makoima harĩ we. Wow. Ngai auga nĩekũrathima mũndũ, nĩagathimaga mũndũ biũ, tondũ gũthoma ũguo tu nĩ ũrona Abraham ũrĩa arathimirwo na njiarwa nyingĩ nginya ici atĩ tũrĩ a rũciaro rũu. Abraham agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, agĩcoka agĩtheka, akĩyũria na ngoro atĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, mũndũ ũrĩ na mĩaka igana nĩe gũciara mwana wa kahĩĩ. Sara no aciare mwana arĩ na mĩaka 90. We nĩma, na Ngai akamaherewa tondũ no mũndũ nĩetĩkĩra ũndũ ũcio na aturumithia mũtwe thĩ, but niĩ ũrĩa thĩinĩ wake, niĩ ndĩna mĩaka 100. But rũgano rwa Abraham nĩ rwega tondũ niĩ ona ndoraga ngona harĩa Ngai ambirie kwaria na Abraham kĩndũ arĩ na mĩaka 75. Rĩu harĩa ha Betheli agĩthiĩ kũrĩ harĩa Ngai amwĩrire uma, kana harĩa maumĩire mena baba wao, nĩgetha baba wao akuĩrĩre Harani. Rĩu imagine karũgano gaka matwaranĩtie na thaa ici na mĩaka 100 na Sara ena 90, na Ngai nĩamera nĩmekũgĩa na mwana. Nake Ibrahimu akĩra Ngai atĩrĩ, narĩ korwo Ishmaeli atũũra arathimagwo nĩwe. Yani angekaa kaona ni kama Mungu hapo si ukweli. Nake Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩguo, no mũtumia waku Sarai nĩegũgũciarĩra kahĩĩ na nĩũgagatua Isaka. Wow. Ona nĩakaheretwo, nĩngathondeka kĩrĩkanĩro nake gĩa gũtũũra tene na tene harĩ njiarwa ciake iria igoka thutha wake. Na ha ũhoro wa Ishmaeli, nĩndakũigua ti itherũ
nĩngũmũrathima, nĩngũtũma aciarane aingĩhe mũno, nĩagatuĩka ithe wa athani 12 na nĩngatua rũrĩrĩ rũnene. No kĩrĩkanĩro gĩakwa ngathondeka na Isaka ũrĩa Sara egũgũciarĩra mwaka ũyũ ũgũka, ihinda ota rĩrĩ tũrĩ. Amen, amen. Ũcio nĩwe Ngai. Mwaka ũrĩa next year ihinda ota rĩrĩ mũgakorwo na kana ga kahĩĩ gũkũ nyũmba, na to kana tu mũgagetaga Isaka. Ngai erĩire mũndũ kĩrathimo rĩ, na ndiũĩ kana mũndũ no akome. Yani wĩkara gũkũ ũkaririkana, yani Mungu alisema, ihinda ta rĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ, mwaka ũyũ, mwaka next year, ihinda ta rĩrĩ, mweri ta ũyũ, Ngai arĩkia kwaria na Ibrahimu akiambata akĩmũtiga. Ngai arũrũkĩte nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Mungu hapa hakutumana, kuna baraka zingine Mungu anajileta mwenyewe. Haha no igwa ni Ngai arĩkia kwaria na Ibrahimu akiambata akĩmũtiga. Koguo Ngai arũrũkĩte igũrũ rĩa mũndũ ũmwe. Imagine, no ũtũme Ngai arũrũke na gĩũka gũkũrathima. Na gũkũrathima nĩkĩ? Nĩ kuona wĩhokeku waku na nĩ kuona ũrĩa mũtwaranaga na Ngai. Niĩ no njage kuona ngoro ya mũndũ, no Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro piũ na akamenya. No wone mũndũ wone mũru, na imagine maitho-inĩ ma Ngai nĩ mũndũ mwega piũ, mũndũ mwega piũ, no we maitho-inĩ maku nĩ mũndũ, tondũ kĩrĩa Ngai aroraga tikĩo niĩ ndoraga na tikĩo andũ a thĩ maroraga. Verse 23 akauga atĩrĩrĩ, mũthenya oro ũcio Ibrahimu akĩoya mũriũ wake Ismaeli na arĩa othe maciarĩirwo gwake, ona arĩa magũrĩtwo na mbeca ciake, mũndũ mũrũme wothe wa nyũmba yake akĩmũruithia, o ta ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Ibrahimu arĩ wa mĩaka 99 rĩrĩa aruire. 99 atigĩte mwaka ũmwe akinye 100 rĩrĩa aruire. Nake mũriũ wake Ismaeli arĩ na mĩaka 13 arĩ teen. Ibrahimu na mũriũ wake Ismaeli maruire hamwe mũthenya oro ũcio, na mũndũ mũrũme wothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ibrahimu arĩa maciarĩirwo gwake kana mũndũ wagũrĩtwo kuma kũrĩ mũndũ wa kũngĩ maruanĩire hamwe nake. Koguo mũthenya ũcio kwaruire andũ othe. So I guess nĩ Ibrahimu wambire kũruithia, gĩcoka arĩkia rĩ, maybe hakĩrĩ ũrĩa rĩu akĩrutire wĩra ũcio. Na kĩu gĩgĩtuĩka nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Abraham. Ndakena mũno nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai, kuona atĩ Ngai no aharũrũke akĩenda gũka gũkũrathima, na nĩ aramenya wega biũ nĩ wĩna doubt. Tata ici nĩ atĩa mũndũ angĩrĩrwo kĩna ũria Ngai. Kwanza ona nĩ ta mũndũ rĩrĩ, nĩ ta andũ methete mwana magakinya handũ magakua ngoro, na marakua ngoro nĩ ũndũ wa results cia ndagĩtarĩ. Maramũhiana gwakinya handũ mũkana matũtikanagĩa mwana, reke tu adapt. Na magathiĩ na mbere na maka adapt mwana, but guess what? Makagĩa mwana. Yani ũndũ tũgekĩka andũ aya magekora mena nda, andũ ũcio nginya matiĩtĩkagia. Koguo Ngai atua gũkũrathima, akũrathimaga biũ. Trust me. Ũbatiĩ gũthoma ibuku rĩrĩ kĩambĩrĩria 17, wone Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ahingagia kĩrĩkanĩro gĩake, na Ngai ndaragĩria mũndũ rita rĩmwe agakira. Tondũ nĩ ithuĩ twĩ binadamu nĩ tũriganagĩrwo, nĩ tuonaga rĩngĩ nĩ tarĩ maheni, nĩ acokagĩra ũndũ ũcio rĩngĩ, tondũ ũhoro ũyũ wa gũcokerera mwana ũyũ rĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ, tũtikahana rita rĩa mbere. Nginya rĩu Sara akĩona akane tita mwana ũcio ageragĩra through niĩ abatiĩ kũgerera through mũndũ ũngĩ, you know, bora akorwo nĩ mwana waku. But Ngai nĩ aragia na Ngai nĩ arathimaga mũndũ na igũrũ, nĩgetha maũndũ maya mothe mahinge kana maũndũ maya makinyanĩre, ũrabatara tu gũikara wĩ mũthingu
gũikara wĩhokete Ngai na gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai na kwenda Ngai na kũmũgocaga igũrũ rĩa maũndũ mothe. Goca tu Ngai. Thengiũ mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkinya Genesis 17. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe na message ĩno ĩngĩgũteithia wone he mũndũ ũngĩ ũrabatara kũmĩigua nĩgetha agĩe na hinya ahote gũthiĩ na mbere, tondũ mũndũ ena hinya nĩ ahotaga gũthiĩ na mbere. Tondũ mũndũ nĩ akuaga ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, no wĩigue message ta ĩno ĩkũmĩrĩria, tũthome nawe wone ũrĩa Ibrahimu Ngai ũrĩa yani Mungu aliteremka juu yake. Onawe Ngai ekũharũrũka nĩ ũndũ waku. Oke akũrathime, oke akwarĩrie, oke akwĩre ũndũ ũcio ũragerera nĩ ũgũtobora mwana wakwa. Ithuothe twĩ ciũmbe cia Ngai na Ngai atũmbire na wendo mũnene mũno makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa twagũire mehia-inĩ ni arutire mwana wake wa mũmwe. Imagine mwana, una mtoto mwingine ni huyo tu. Usiakire wendo mũnene mũno mũno makĩria. So ingĩkwĩhoya wĩ hau, we ũraigua ko kinyete mũico, we ũrona kairathimo cia Ngai cikarire, aragĩria Ibrahimu mwaka ũyũ, agaikara rĩngĩ nginya hakuhĩta mĩaka 10 na akarĩa rĩngĩ na akamũririkania the same. So ndũkone Ngai acereirwo, ndũkone Ngai kaikarire, thiĩ na mbere na kũmwĩhoka na reke ngwĩre, no ona tũngĩkananga indo cia thĩ ĩno, indo ici nene ile kitu muhimu sana tutikanage uko juu mbinguni, tutikanage. Ona tũngĩkananga indo ici ndirauga nĩ tũkwaga, ndirauga atĩ ona mũndũ angĩaga maũndũ manene ma gũkũ thĩ na wone ufalme wa mbinguni, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria, tondũ kũu igũrũ gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ gũcakaya. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona twaga maũndũ manene gũkũ thĩ, tũnyitĩrĩre wĩtĩkio ũyũ biũ nginya ndagĩka ya mũico. Tondũ just imagine ujinyime raha za hii dunia, ujinyime kabisa. Nĩma wejinyima ũguo rĩ, kaũndũ kanini ũguo tu gatũme ndũkanathiĩ matu-inĩ. Gatũme ndũkanathiĩ matu-inĩ, worwo nĩ raha cia thĩ na worwo nĩ matu-inĩ, what a wastage. Koguo kaba ũngĩikara njĩra-inĩ cia Ngai, na tondũ nĩ ũtuĩte itua gũikara mwena wa Ngai rĩ, itua irũmu, ikara mwena wa Ngai na ũmũhoe na ũthiĩ na mbere na wĩtĩkio. Bye bye, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Teithia wega, teithia thayũ, gĩa na ũtukũ mwega, gĩa na mũthenya mwega harĩa video ĩno ũkũmĩonera. Bye bye.